Rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, mũnini wa President ndagĩtarĩ William Ruto anyitĩte ũgeni ũjumbe wa kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ agĩkinya merĩ na kuna agĩthĩa rwĩmbo na gĩcunjĩ gĩa atongoria na aikari icigo cia ũmbunge cia Mathioya na Kangema arĩa mekũmũcereire mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen. Andũ aitũ mũriega? Mũriega rĩngĩ? Na ũritũ wakĩo wa makĩria ma kura mirioni 6, mũnini wa president augĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩkĩo gĩkuĩte rũciũ rwa bũrũri na ciande ciakĩo, na aroria aikari a gĩtarũ gĩkĩ magatua matua mao gĩthurano-inĩ twerekeire na ũbacĩrĩri kuona marĩ na ũhoti wa kũhonokia kana gũcarĩkia Kenya. Watu wa Mlima Kenya wanatusaidia kuandika historia mpya ya taifa letu la Kenya. Kwa msimamo wao, watu wa Mlima Kenya ambao wametoa, wanataka tubadilishe hii nchi, tutoke kwa siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko, tuende kwa siasa ya kuunganisha taifa lote la Kenya. Na mimi nataka niwaulize wale wote ambao tunaungana katika uongozi, tuwasikize kwa makini watu wa Mlima Kenya. Ruto no athiĩte na mbere na gũkindĩra mũrũgamo wake wa kũrega kũrutithania wĩra na ciama nini cia ũteti iria cirathiĩ na mbere kumbũka hakuhĩ o mũthenya, gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkiumbũka na ũingĩ wacio, na anyitĩrĩire atĩ ciama ici nĩcio cingĩthatia itanya rĩa kũnyitithania bũrũri. Wale wote ambao wanaendesha hii chama kidogo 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 hii, sijui mtu anatafuta kiti ya rais, lakini anatafuta kwa chama ya kona, wapange chama ya kitaifa. Hata wanaweza kuunganisha hii kidogo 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 mingi, watengeneze chama moja kama hii yetu ya UDA, ndio tushindane na hao watu. Athiriti a mũnini wa president manyitĩrĩire atĩ wĩhokeku wao wa gũtirĩrĩra kĩoneki kĩa mũnini wa president gĩa kwenda kũingĩra thingira-inĩ wa iregi, President Uhuru Kenyatta atiriha itĩna rĩake rĩa wathani ndũkwenyenyio nĩ mahahũra marĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra. Makĩheana mũhiano na ngavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ũrĩa thutha wa gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA arerĩkana bairo ciake cia ũthuthuria wa ungumania nĩ harĩrie na no ahingũrĩrwo thitango ihinda-inĩ o rĩothe. Atongoria aya maugĩte atĩ honge cia ũthuthuria cicokereire wĩra wa kũmagagia nĩ mĩrũgamo yao ya ũteti. But I want to remind them that we are not cowards and we are not traitors to our cause. EACC can be weaponized. DCI can be weaponized. But we are not going to go against the will of our people by joining those projects. We are going to remain at the Hustler Nation. Lakini nataka kuambia EACC, your time and any other government institution, including IEBC, including National Police Service, your time to misbehave is up. Even if you use EACC, we shall not get intimidated. Even if you arrest us, even if you put us into jail, we shall forever support William Samoei Ruto. No honge ici ciugĩte atĩ gũkuruhania ũteti na maũndũ maritũ ta ũici wa mbeca cia mũingĩ nĩ kũhe andũ aingĩ kũndũ gwa kũũrĩra rĩrĩa matobokia ndwara ciao ũkĩ-inĩ wa ũtonga wa mũingĩ ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.